Ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩgainio kiumia kĩu kĩngĩ, ngacokeria Ngai ngatho. Ngoretwo karũtha mwena ũrĩa ũngĩ wa Kameme FM kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Rĩu tũtigĩkoretwo mũno tũkĩnyitanĩra mohoro-inĩ nginyagia weekend ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, no ndĩgĩkoretwo ngĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩrĩa ngwĩraga ya ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Ufanisi Beauty College. Mũno nĩ ngoretwo wiki ĩyo ngĩarangia na imwana anake arĩa marathoma maũndũ ma cosmetology, tondũ anake ti aingĩ thĩinĩ wa kothi ĩyo, nĩ dominated nĩ airĩtu. Rĩu ũgakora anake nĩ marabatara gũikara makĩaragĩrio nĩgetha magekĩrwo hinya, makĩonio mwaramano wa mĩeke ĩrĩa ĩrĩ ho, nĩgetha onao magakĩigua marĩ motivated. Yes. One. Yes, karibu sana. Thank you. Asante. Nĩ tũkwaria icio tondũ ndĩrenda ũnjethere certificate onani. No Ti raithi. Maũndũ nĩ macenjetie. Ĩĩ. No nginya mũndũ athiĩ thukuru na athome. Ĩni. Aha, nĩ wega mũno makĩria, na nĩ ngatho nĩ kwarahũka tene ũguo, tugaga ti ithako. Ũgĩkinya haha ũkĩambĩrĩria thinacara no nginya ũkorwo ũkinyĩte kĩndũ thaa 11. Ona nĩ ũgeragia o mũthenya. Rĩu kwĩragwo rĩu gwĩthamba nĩ kũruta nguo na kũria wĩra nĩ kũruta. Hatirĩ ũndũ. No nginya tũkĩre. You must remove work. Tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no ũcangĩre ndereti kana tũkĩmũrĩka ngathĩti harĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ Kameme TV Kenya. Ndũmĩrĩri nini nĩ 218 2, kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ, na ndĩrona haha nĩ ndeto cia Waigũrũ, nĩ gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Ngathĩti ĩroiga rĩu atĩ gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Ann Waigũrũ aya rĩu gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Nĩkĩ gĩtũmi? Kumana na mateta ma ngukumio hamwe na kũratuĩka ndarĩ wiki gũkorwo magĩthitangwo hamwe na maabithaa matiganĩte kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga o ũndũ ũmwe na MCAs, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtiramenyekana kana nĩ coincidence kana nĩ kũbangwo kũrakĩbangĩtwo, nĩ tondũ aya othe nĩ marakorirwo makiumagaria Ann Mũmbi wa Igũrũ kũrĩa hĩndĩ ya ithama aragĩthiaga kũrĩa Karen, na kũragĩtuĩka kĩrĩa agũmĩirwo nĩkĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ ngukumio thĩinĩ wa kaunti ĩyo yake. Thĩinĩ wa cira ũmwe rĩ, athuthuria marakorwo makĩmũtetia atĩ nĩ akorirwo akĩbanga gũkorwo akĩrĩha mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire, ciringi mirioni 52.8 harĩ thorobea wa mĩgũnda kana kambuni ĩmwe ya thorobea wa mĩgũnda, nĩgetha kũrĩa mwena wa South Gariama, South Gariama scheme mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na kĩ gĩta ithathatũ. Gavana hĩndĩ arĩ kuo. Okay, nĩ tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi kana thabarĩ. He thabarĩ ciĩho iratuĩka ciahũthĩrire mirioni 10, mirioni 10 iria kũratuĩka gavana Anne Waigũrũ akorirwo akĩamũkĩra, na ndeto icio nĩ twaciguĩte kũrĩa Senate na agĩtetia ũhoro wĩgiĩ thabarĩ itathirwo na iria ciahũthĩrire ciringi mirioni 10. Rĩu rũhonge rwa ũthuthuria rũroiga nĩ rũrĩkĩtie gũkorwo rũgĩka ũthuthuria waruo na nĩ rũgũkorwo rũkĩnengerana rĩu bairo ĩno kũrĩ wabici ya DPP Nurdin Haji, kana nĩgetha akorwo akĩhingũrĩra Ann Waigũrũ thitango hamwe na MCAs Kĩhĩri o ũndũ ũmwe na abithaa nene thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na kũragĩtuĩka ndeto ĩno ndĩkuruhanĩte ona atĩa na thama yake kuma kĩama kĩa Jubilee gũthiĩ kĩama kĩa UDA, na kũragĩtuĩka ũhũthĩri mũru wa wabici o ũndũ ũmwe na mathabu mataratarĩrĩka kana ũga matarĩ na ũma o ũndũ ũmwe na ũhoro wĩtagwo forgery nĩ mamwe ma marĩa aracukĩrwo. Ũngĩrũmĩrĩra rũgano rũu ta ũrĩa warũtarĩria mũno makĩria, ngwĩciria cira ũrĩa ũgũkorwo kana ũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno harĩ gavana nĩ wa ũhũthĩri wa mirioni 10 cia thabarĩ ĩtathirwo. Ũhoro ũcio ũngĩ wa thorobea nĩ ndona angĩkorwo ihinda rĩrĩa rĩandĩkĩtwo hau nĩrĩo ona ndakĩrĩ gavana, no haha ha ũhũthĩri wa ciringi mirioni 10 iria cia thabarĩ ĩtathirwo, hau ngwĩciria nĩ gũkorwo na cira mũnene wa gũgĩcokia na kũbatara gũtheria. No ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ ũkuona ũndũ ũcio ũkĩgeria kũhũthĩka kĩũteti mũno makĩria, nĩ gũkorwo ũroka thikũ nĩ thikũ 3 kana nĩ 2 2 thutha wake na batuni ĩno yake ya MCAs o arĩa mendaga kũmũhagũra gũcoka kũnyitana nake gũthiĩ gũthamĩra kĩama kĩa UDA. Matukũ-inĩ mokĩte mĩcemanio ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩka nĩ atongoria a UDA, nĩ ũkuona ũndũ ũcio ũkĩgeria kũhũthĩka kĩũteti. No kũringana na niĩ ta mwandĩki wa mohoro na mũndũ wĩroreire maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, no eventually hĩndĩ ĩrĩũka no tũrĩkorwo na kĩhonia kĩa ũndũ ta ũyũ wa kũhũthĩkaga gĩsiasa kwa macira ma ngukumio, na tũrabatara kũgĩa na kĩhonia kĩu kũgerera gũkorwo na timelines cia macira ma ngukumio. Tũkoragwo tũkĩmenya atĩ ũmũthĩ ũyũ, akorwo ũmũthĩ nĩ mweri 28, angĩkorwo to ũmũthĩ gũtuĩke atĩ gavana nĩ aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango ũmũthĩ mweri 28, gũkorwo na timeline ya kũmenya atĩ thĩinĩ wa mĩeri 6 kana mĩeri 9 kana mwaka, cira ũcio no nginya ũthire no tuithanio, nĩgetha tũtigane na cycle ĩno ya gwĩcokagĩra gwa gũkoragwo cira nĩ woya ihinda inene mũno, na wakinya handũ mũthitangwo onake agĩa na mweke wa kũũhũthĩra kĩũteti. Gũkorwo honge cia ta rĩu rũhonge rwa kũhũrana ungumania rũkĩhota gũkĩrĩrwo, nĩ rũkũhota gũthiĩ na mbere gũkĩrĩrwo na kũrorwo kĩũteti, na nĩ rũkũniĩka ndoro. Nĩkĩ? Tondũ na ithuĩ justice system itũ ndĩrĩ yahota gũkinya gĩkĩro gĩa gũtuĩka atĩ cira wa ngukumio nĩ ũratuithanio na ihinda rĩna. Ta rĩu tũngiuga nĩ mĩeri 6 kana mĩeri 9, bwana Kĩhumo, cira ta rĩu wa gavana ũrĩa warĩ wa Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititu, ũbatiĩ gũkorwo rĩu watuirwo okorwo nĩ anyitĩka na mahĩtia, akorwo nĩ atwarirwo kamĩtĩ, no okorwo ndanyitĩkire na mahĩtia, akorwo nĩ atheririo na akĩrekwo athiĩ na mbere na gwĩka maũndũ make. Equally rĩu cira ta ũyũ wa gavana. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo Waititũ rĩ, thaa ici tũrorete rĩu gĩthurano kĩngĩ. Tũrorete gĩthurano Na rĩu kĩngĩ. Ndĩramenya nĩ atĩa. Ndĩramenya nĩ atĩa, na nĩ waiguire IEBC nĩ ĩrega kuga nĩ yohetwo nĩ watho, nĩ ĩkamũkiria kana nĩ ĩgakiria mũndũ wothe na wĩna cira wa ngukumio, nĩ gũkorwo watho ugĩte no nginya ambe akorwo atuĩrĩirwo na agacokia appeal na ĩgatuĩka exhausted mbere ya gũcoka gũtuĩka atĩ no mũhote kũmũhingĩria. Mũngĩmũhingĩrĩria tu angĩkorwo nĩ atuĩrĩirwo onekana na mahĩtia na ona acokia appeal nĩ yaregwo. Equally nao nĩguo ndĩrauga for governor wa igũrũ, ũhoro ũyũ nĩ ũkũhũthĩka kĩũteti, ti itherũ, na nĩ ũkũhũthĩka mũno matukũ mokĩte. Ta rĩu weekend nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kĩũteti. Nĩ ũkũigua gũkĩrwo hata wengine watakuja, mutasikia wamefunguliwa mashtaka. No tũgĩcoka thutha hanini rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Waigũrũ arakorirwo agĩthiĩ kũrĩa kwa EACC, nĩ erĩga gũkorwo agĩtwo. Na hĩndĩ ĩrĩa etirwo akorirwo akiuga atĩ ndeto ĩyo akorirwo agĩkuruhania ndeto akiuga nĩ tondũ nĩ kwarĩ na kamũhuhu atĩ no akorwo agĩthiĩ akiuma kĩama kĩa Jubilee, nĩkĩo EACC ĩramwĩta, tondũ ona tathamĩte kuma Jubilee nĩ erĩga gũkorwo agĩkinya wabici-inĩ cia EACC. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa umagarĩtio nĩ mũmbunge Ayub Savula wa kĩama kĩa ANC. Ndingĩkuga na ũritũ ciugo icio augĩte, ngĩririkana mamwe ma maũndũ marĩa maragwetirwo maya ma imprest ĩno ya mirioni 10 nĩ maũndũ magwetetwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũjadara kana kwarĩ na motion ya kũmũgũithia kana ya kũmũruta wa wathani-inĩ wa county, na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ gũtiagĩtuĩkĩte kĩũteti atĩ nĩ arathama, nĩ arathamĩra mwahũ mũna. Hĩndĩ ĩyo arĩ magũrũ merĩ thĩinĩ wa mwahũ ũrĩa ararĩ. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ mũhũrĩri marebe njorua wa mũbango na mũtaratara wa BBI, no thĩinĩ wa maũndũ marĩa acukĩirwo kũrĩa na maũndũ marĩa tuonire kũrĩa Senate, ũhoro ũcio wĩgiĩ interest ĩyo ya mirioni 10, ũhoro ũcio wa thabarĩ nĩ wagwetirwo. Koguo ũhoro wake gũkorwo erĩga kuga atĩ arahingũrĩrwo thitango ciĩgiĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ kwĩna mũhuhu nĩ egũthama, niĩ kũringana na ndũrĩ na kĩharĩro, ndũrĩ na mũthingi, na no gwĩkĩra ũteti thĩinĩ wa justice system. No nĩguo ndarĩkia ndĩkie na gũcokera, nĩguo gwĩthema ũndũ ta ũyũ, nĩ tũrabatara ta bũrũri, either thirikari kana mbunge, ma institute watho wa gũtigĩrĩra macira ma ngukumio marĩthiraga na ihinda rĩna. Yeah. Thengio, thengio mũno makĩria. Woni waku ndiũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Tũkiuma hau nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 5, tũrũgie oro hanini. Kũrĩa rĩu thirikari ĩgũkorwo kana kũrĩa thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi birioni 8 na iria igũteithĩrĩria gwaka irathi itanyihĩire 11,600 nĩguo gũkorwo makĩandandũra irathi nĩgetha gũkorwo makĩhĩmbĩria na gũkorwo arutwo arĩa magũkorwo magĩgĩthiĩ thĩinĩ wa junior secondary school gũkorwo nĩ makona irathi cia gũthiĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC. Ũyũ nĩ Minister wa gĩthomo ũrĩa nĩ Professor George Magoha ũrakorirwo agĩkĩaria ndeto ĩno mũthenya wa ira, kũrĩa arakorirwo akiuga atĩ mũtaratara ũyũ kana waki wa thukuru ici ũratanywo gũkorwo ũrĩkĩte gũkinyĩria April next year, makorwo makĩrĩkĩrĩria waki wa irathi ici, nĩgetha tũgĩkinya grade 5, arĩa me grade 5 thaa ici nĩo maratanywo gũgathiĩ junior secondary school mwaka wa 2023 January. Ũguo nĩ kuga tũrĩ ona next year peke yake nĩguo irathi ici ciothe ikorwo irĩkĩte gwĩkinyĩria January ya 2023, maũndũ maya makorwo mainĩkĩrĩirie mothe. Ũũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩgeria gũkorwo makĩnina mũtheanĩrĩro kana mũhatĩkano wa arutwo thĩinĩ wa thukuru. Nĩguo. Na oho thĩinĩ wa rũgano rũu ũkona Minister Fred Matiang'i, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia thirikari, akĩrutĩra mũkana ma regional commissioners na atongoria wathani wa matũra arĩa matekũnyabara na njĩra njega gũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wakinyĩrĩka. Oho nĩ meranĩire ũndũ mwega hau wa kuga atĩ contractors arĩa megũkorwo makĩruta wĩra ũcio maraikagĩrio mbeca ĩmwe kwa ĩmwe nigetha wĩra ndũgakorwo ũgĩkururia, tondũ project imwe ona cia thirikari igĩkururia nĩ ũhoro wa contractor gũkorwo kĩrĩa erĩirwo gĩtironeka mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, onake agakinya handũ akaremwo nĩ gũ sustain ngarama ya aruti ake a wĩra. Tũririkane irathi ici nĩ irabatarania na ihenya mũno, tondũ mwaka mũku ũgĩthira 2022, grade 6 yarĩkia ĩgĩka o ũrĩa no gũgakorwo na class 8 ĩgakorwo ĩgĩka, angĩgĩkorwo na nĩ taguo kũhana, angĩgĩkorwo CBC after grade 6 makabatara gũ transition to secondary ya secondary, junior secondary ĩkorwo ĩgũkorwo secondary kũrĩa secondary-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũguo, nĩ kuga gũgakorwo na irathi igĩrĩ parallel ciaingĩra, ciabatara kũingĩra. Gĩkĩ kĩrarĩ aya mararĩ kĩrĩa aya mararĩ grade 6 na arĩa magakorwo mararĩ class 8. Nĩ ũguo wakĩrora ũguo ũgakona ũkona nĩ ũingĩ mũnene mũno ũrĩa ũrabatara gũtangĩkĩrwo kũgerera irathi ici. However, ngĩaria rĩu ningĩ ta mũciari, ndirĩ ndĩrona minister kana thirikari ĩkiumũkanie wega gũtheria, ona gũtuĩka ũngĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ ta ĩgũkorwo secondary, no matirĩ maraumũkania wega junior secondary ĩno rĩ ĩgũkorwo domiciled kũrĩ secondary kana kũrĩ primary. Matirĩ maraumũkania wega. Nĩ wega ũhoro ũcio tũgĩe na ũtaũku wega, tondũ ta ũrĩa ndakũgweteire kiumia gĩthiru, ta mũciari na ta mwandĩki wa mohoro ũkoretwo akĩrũmĩrĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũthomete mohoro maingĩ kiumia gĩkĩ gĩthirĩte maina na mĩgomo ya mathukuru na mĩaki, hakwa ndirĩ ndĩraiganĩra na gũtuĩka ciana cia mĩaka 12, 12 igũ transition gũthiĩ gũtukana na andũ a secondary. Nĩ ũrona nginya ũkiumĩra nditimũrano thukuru, rampage, nĩ ũkorwo ũkĩyũria ciũria nyingĩ rĩrĩa kwaumĩra nditimũrano kana mbĩtĩka thĩinĩ wa secondary ĩrĩa ĩtukanĩte andũ mena mĩaka 18 na ciana ciaingĩra ciĩna mĩaka 12, ici cigũkorwo cingĩrĩte junior secondary. Korwo ndorio mawoni ta mũkenya na mũciari mũciari. Na mũciari wĩna mwana grade 5, niĩ ingĩrendekithirie ĩno ĩretwo junior high school ĩheo rĩtwa rĩngĩ, ĩtwo middle level school, na ĩcoke ĩtuĩke domiciled thĩinĩ wa primary, ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa primary no ti kũrĩa secondary, nĩguo ingĩcirĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa crisis ĩrĩa ĩkumana na age gap. Reke no tũgũthiĩ na mbere gũtuĩria ndeto ĩyo makĩria na gũcihũnga kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, na nĩgetha nginya hena maũndũ magĩrĩirwo gũtuĩka factored o toguo tũkoretwo tũgĩkĩarĩrĩria, na nawe no ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno, nĩ tondũ ngwĩraga kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga, no nginya twarie twĩitũrũre, na warĩkia kwaria rĩciria rĩaku no rĩtĩkĩrwo na no rĩreganwo narĩo, no ũma wa ndeto nĩ atĩ nĩ woiga kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩthikĩrĩrio. Reke nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited. Nĩ tondũ aya nĩ makũreheire broti njega mũno makĩria kũrĩa mwena wa kĩrĩma, mwena wa Juja Farm, na broti ici nĩ cia 50 by 100, nĩ marakwenderia na thogora wa 650,000, na kwĩna mweke wa kũrĩha o kahora o kahora, nĩyo tugaga installment. Ginland nĩ marakũnyitithania na Equity nĩguo heo ngombo kana ũkorwo ũkĩheo mũtaratara wa mwanya ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩrĩha broti yaku o kahora o kahora o kahora, na kũrĩa ũngĩrĩha nginya 15,000 o mweri, 15,000 tu o mweri. Na ũkĩrĩha ũguo no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkũria project kana plot yaku. Ona no mwarie na ũkiuge rĩu werĩ ĩyo ũrĩrĩhaga ũgĩikara oro kũu, nĩ ũrenda gũgĩaka kanyũmba wĩikarage o kũu, no kwaria kwaria nao na kuga atĩ ndũgũkorwo wĩna stress nginya ũkĩrĩha, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo wĩna mũtaratara wa mwanya. Plot ici ciĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru, bara nĩ thondeke na no irathiĩ na mbere na gũthondekwo na gĩkĩro kĩnene. Na nĩguo kũbuku broti ũkũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00, 0742 819000, kana ũthiĩ wabici ciao kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station, kana kũrĩa Thika, Victory Plaza, fourth floor, room number 4. Tani Jinland Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Aranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega nĩgetha ũkorwo ũkiuga ũtwarwo ũgagĩcione ritho. Thogora nĩ ritho hamwe na kĩ, thogora nĩ maitho na kũhutia, koguo nĩ ũthi na ũkinyange kuo wone broti ũrĩa hana. Na no ngũhe ngiri ta 150 nĩgetha wathiĩ rĩ ndũgũgĩcoka oro ũguo, no kũtiga ũgũtiga wa mbũkũ broti yaku. Thiĩ harĩa ha thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 7716393, akaunti nĩ mwarege kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne ngiri 150 tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ. Paybill number nĩ 7716393, akaunti nĩ mwarege kiugo pata, ũtũme ciringi 100, na niĩ nĩ ngũkũne ngiri 150 kahinda gatarĩ coho tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Ini ndũithiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Ndĩrenda tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ tũmũrĩke ndeto ĩkĩrĩirwo ũritũ hau na ĩrakorirwo ĩkĩhithũrio mũthenya wa ira na nĩ minister wa ũgitĩri gũkũ bũrũri, wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩmako, thutha wa manathi, harĩ namba ya manathi 300 arĩa maraigĩrĩirwo kabirũ gũkorwo makĩendwo gũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha gũkorwo makĩheana ũtungata wa ũrigitani kuo. Arutani kana arigitani, arigitani na arutani ndukanagia rĩmwe, okay, arigitani 290 kana manathi 290 matinakorwo makĩhĩtũka kĩgerio gĩa gĩthũngũ, na kĩrĩa no nginya makorwo makĩhĩtũka nĩ tondũ wa kũrĩa maragĩthiĩ gũkĩruta wĩra. Harĩ manathi 300, 10 yao no marakorirwo magĩkĩhĩtũka gũkorwo magĩgĩthiĩ kũrĩa Ngeretha gũkĩruta wĩra. No Mũtahi nĩ arakorirwo akĩranĩra atĩ no arathiĩ na mbere na mĩario nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩeke ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩũrĩra. No arakorwo agĩkĩmoria merutanĩrie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahĩtũka ithomo rĩrĩ, nĩgetha tondũ no nginya mũndũ akorwo akĩaria gĩthũngũ wega ũgĩthiĩ kũrĩa Ngeretha. Rĩu marĩhi ona nĩmo marangenia, nĩ tondũ kũratuĩka ta nathi wa gĩkĩro kĩa diploma rĩ, ĩyo ĩna certificate ya diploma na ti ta ĩno ya Oscar Sudi, aca. Ĩno diploma rĩu ya diploma rĩ, ĩrĩa ya ma ya gũthoma rĩ, akorwo akĩheo paundi 2000, ũguo nĩ ta kuga nĩ ciringi 300,000 mbeca cia gũkũ Kenya. Na arĩa mekinyĩte gĩkĩro kĩa degree, arĩa mena digiri, acio magũkorwo makĩheo paundi 3000, icio wakĩhũrithania mbeca na ciringi nĩ 450,000. Nĩ mbeca njega mũno makĩria mũndũ agĩkĩrĩhwo athiĩte gũkĩmatha wĩra kũndũ kũngĩ. Na kũragĩtuĩka atĩ namba ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka, nĩ tondũ manathi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makiuma gũkũ Nairobi gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Ngeretha nĩ manathi matanyihĩire 5000. Acio nĩo marendwo makorwo magĩthiĩ kũrĩa Ngeretha. Yes. Ndaiguire ũhoro ũcio na minister haha hihi ũhoro ũrarĩ kĩritũha nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa mũrathiĩ nĩ mekũbatara mũno gĩthũngũ, ona gũtuĩka nao a Kenya maroragia atĩrĩrĩ, arigitani a Cuba nĩ gũtabutĩrwo matabutagĩrwo arĩa mokire gũkũ. Nĩ maremagwo nĩ kwaria gĩthũngũ, matiaria gĩkũyũ na matiaria gĩthweri, nĩ gũtabutĩrwo makoragwo na tabuti maroka gũtarĩria. Rĩu no andũ no makiuge angĩkorwo mũrigitani akĩrĩ na experience njega ya kũrigita rĩ, nakuo koguo nao nĩ metherwo kĩ atabuti. Atabuti. No ningĩ harĩ na kĩũria kĩu gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩandĩkĩrwo wathiĩ thibitarĩ kana wandĩkĩrwo watũmũrambu kana wandĩkĩrwo kũ kwandĩkagwo na gĩthũngũ. Kũngĩthiĩ atĩa gũkorwo arigitani aitũ gĩthũngũ matiranyita, ona gũtuĩka ũrĩa matwandĩkagĩra ĩhanaga ta mathogothanio, rĩu ndũmenya kana andĩka ũhoro. No nĩ mamenyaga. O nĩ mamenyaga nĩ matwa gwĩka andĩkĩra wa rambu nĩ amenyaga nĩ atĩerwo, andĩkĩra wa ha ndawa nĩ amenyaga nĩ atĩerwo. Rĩu haha gũtuĩka atĩ 10 harĩ 300 nĩo maramenya gĩthũngũ rĩ, ndiramenya kaĩ kũrarorio gĩthũngũ gĩkĩro kĩrĩkũ. Na matigathiĩ kwandĩka kompo kana gũthiĩ gũthomithania gĩthũngũ, mathiĩ kũrigitana. Na gũkũ mathomete nginya hau makinyĩte mathomithĩtio na gĩthũngũ. Mathomithĩtio na gĩthũngũ, koguo nĩ wandĩkaga na gĩthũngũ. Ũndũ ũcio ũgagĩkĩra ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩgeri kĩu marageragwo nakĩo. Na tũtingĩkĩenda gũkĩhingĩrĩria andũ aitũ gũthiĩ kũngania kanyamũ kega, tondũ angĩkorwo nathiĩ gũthiĩ kũrĩhwo 300,000 rĩ, Oh, yeah. no icio nĩ mbeca igũcoka bũrũri-inĩ na ikorwo ikĩnyita itemi inene mũno harĩ gwaka economy ya bũrũri. No twĩrirĩrie mũno gũtaũkwo wega nĩ nginyagia gĩkĩro kĩrĩkũ gĩthũngũ kĩu kĩramaremire, na kana nĩ gĩkũhĩngĩca ũruti wao wa wĩra, tondũ ningĩ ũngĩgĩkorwo ũrakĩra nathi andĩke gĩthũngũ ta kĩa mwandĩki wa ngathĩti hihi rĩ, rĩngĩ hihi nĩ hegũkĩrehe thĩna, tondũ tiguo athomeire. Ndathomeire kũhũthĩra gĩthũngũ kĩu kĩingĩ. Na mĩario ta ĩno rĩ, Njũgũna, tũkĩmĩrora na njĩra ĩngĩ rĩ, nĩguo gĩtũma nginya gĩthomo gitũ gĩgĩkĩrĩrwo nganja na kũrĩa mabũrũri marĩa, na nĩguo tarĩu gũkũ bũrũri tũkoretwo twĩ mbere ũhoro wĩgiĩ mathomo gũkĩringithanio nginya na mabũrũri maya mangĩ. Nĩkĩo ndĩrauga haha nĩ tũrabatara gũtarĩrio makĩria ũrĩa harĩ andũ 300 kũngĩtuĩka andũ 10 nĩo atĩ makinyanĩria gĩkĩro, nĩ nĩguo nĩ hau tũroria kana arĩ gĩthũngũ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩroririo. Korwo hihi tũrerwo atĩ 200 nĩ marakinyanĩirie 100 maraga rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩngĩ no kiunĩre ritho ũndũ ũcio. Na tũkĩririkane arĩa me gũkũ nĩ gũtaũrĩrwo marataũrĩrwo. Ehe, ya kũrĩa Cuba. Arĩa Cuba. Rĩu rĩ, mũndũ ũranjĩra no korwo nĩ ta ici cia Oscar Sudie. Rĩu ndeto ĩno ya Oscar Sudie karatathi ka 7, na kũragĩtuĩka reke tũkĩnyitithanie nĩ tondũ ndeto nĩ yakĩingĩrĩra oro hau. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kapseret, Oscar Sudi, na ũrĩa o ta ũrĩa ngũgwetete nĩ mũthiritũ ya hakuhĩ mũno makĩria wa mũnini wa President William Ruto, na kũratuĩka maratathi marĩa akoretwo namo nĩ ma maigĩrĩra, gũtirĩ gĩthomo akoretwo athomete. Rĩu kĩrĩa kĩratetio nĩ kĩgeranio gĩa KCSE, kana certificate ya kũrĩkia form 4, o ũndũ ũmwe na diploma aroige nayo ya diploma in business management, ũyũ ti ũhoro wa biacara. Kũragĩtuĩka we nĩ athomete mũno makĩria, no kũratuĩka certificate ĩyo arauga nĩ yake na mbere ĩraheanire ĩno tarĩu ĩno ya gĩthomo kĩa diploma ĩratuĩka nĩ ya mũndũ ũretwo Elkana Kimutai. Kimutai. Ĩĩ, nĩ nyonete ũhoro ũcio kuma ira, ũkoretwo ũrĩ ũhoro mũnene mũno. Ethics iria irabatarania harĩ mũtongoria nĩ gũkorwo nginya atekuruhanĩtie na maũndũ mena ũcuke na maũndũ marekĩrĩrwo nganja. Rĩkĩrĩ nĩ iroro kana nĩ maroro manene harĩ mũmbunge Kapseret, na arĩ tamu-inĩ ya kerĩ, koguo nĩ mũndũ ũgĩtungatangĩte na agakĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa abatiĩ gũkorwo atariĩ. Nĩ iroro rĩngĩ mũgũtha na njĩra nene tũkĩerekera gĩthurano mwaka ũkĩte. No rĩngĩ mũgũtha tu angĩkorwo ũhoro ũyũ watengemanio igoti-inĩ nĩ ũkũhota kuonania ũira mũiganu atĩ nĩ maratathi ma ngungo, maratathi ma maigĩrĩra, na acoke igoti rĩmũnyite na forgery, rĩamũnyita na forgery, nĩ egũkorwo hihi rĩu akĩaga gũkinyia gĩkĩro kĩa gĩkĩro kĩngĩmwĩtĩkĩria gũclear nĩ IEBC kũrũmĩrĩra ũtari ũrĩa angĩkorwo ĩhetwo nĩ kamĩtĩ ya ethics, Ethics. EACC. Na ndiũĩ ũkĩrĩkia hau rĩngĩ, o ta ũrĩa tũraingĩria maũndũ mothe kĩũteti, kwĩ mũndũ ekũria hĩ andũ othe mararĩ kũ hĩndĩ ĩno yothe maroka last minute na yahĩtũkĩtio 2013? Cira ũyũ nĩ ũtũire akorangĩtwo na cira ũyũ twanawĩiguanga, no ũndũ ũngĩ ingĩkwĩra nĩ atĩ ankorwo by next election ndegũkorwo anyitĩkanĩte kana atuĩrĩirwo mahĩtia ma forgery, gũtigakorwo na gĩtũmi gĩothe gĩa kũhota kũmũrigĩrĩria kũrũgama. Gĩtũmi nĩ tondũ Moe hakuhĩ mwaka mũgima gũtuithania gacira ta gaka. Tukionete mangĩ matũire. Yes, angĩkorwo by mweri wa kanana mwaka ũkĩte ndagakorwo anyitĩkanĩte na mahĩtia, No akarũgama. No akarũgama, tondũ nĩ ũrakĩiguire igoti nĩ rĩreheririe gĩkĩro kĩrĩa kĩa degree harĩ ũhoro wa ahũranĩri a MCA, ũmbunge na senator. Koguo angĩkorwo okorwo form 4 ekire yama ĩyo, okorwo ya certificate ĩno yama ya form 4, no agathiĩ na mbere na kũrũgama, mũingĩ ũgetuĩra. No okorwo nĩ akorwo anyitĩkanĩte na mahĩtia ma forgery, hĩndĩ ĩyo nĩ agakĩgerwo kĩgeri kĩrĩa gĩkĩbatiĩ kũgerwo arĩa angĩ kũgerera kũhingĩrĩrio kũrũgama nĩ ũndũ wa ikĩro icio cia ethics. Na ndeto ĩyo nĩ ĩtambĩtio makĩria karatathi-inĩ ka kana ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũngĩthiĩ karatathi ga kana na ga gatano, ciothe iraria ũhoro wĩgiĩ mũmbunge ũyũ wa kũrĩa Kapseret, na karatathi ga kana nĩ karateterithia makĩria igũrũ rĩgiĩ maratathi maya ma maigĩrĩra, na otoguo ndakorwo ngĩkũmenyithia certificate ĩmwe na ĩrĩa arakiuga nĩ ya gĩkĩro kĩa diploma, na ĩrĩa arakiuga nĩyo ya gĩthomo kĩa wonjoria, ĩno nĩ ya Elkana Kimutai, nayo certificate ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũretwo Scholastica Achieng Odhiambo. Na ĩyo arakiuga nĩ ya KCSE, ti yake, na honge cia mathomo nĩcio igĩthiĩte gũkorwo igĩgĩtheria na gũkorwo igĩkiuga nginya thukuru iria akiugaga agĩthomagĩra kana kodi ĩronania mũgarũ noguo arakiuga, na we tuĩka we ndagĩkinyĩte gĩthomo, na ngwĩciria ũtagĩkinyĩte form 4 gĩthomo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũtakinyĩte ũgĩkĩrwo. Form 4 rĩu hau hena nditi, ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Na no marauga no korwo nĩkĩo aragia ũguo, kaĩ aragia atĩa? Nĩ tũririkane na macira ningĩ na macira ma gũtuhũka mĩario ya rũmena, hihi nĩkĩo mangĩhũthĩra kiugo nĩkĩo aragia ũguo, na ona macira macio namo matirĩ matuithanio. Marĩ igoti-inĩ. So harĩ na gathĩna ningĩ harĩ ihinda rĩrĩa cira woyaga ũgĩgakinya gũtuithanio, tondũ no ũkorwo na korwo nĩ matuithanĩtio akanyitĩkana na mahĩtia, that is angĩana gĩkorwo akĩroretio kũrĩa kũroragia arĩa angĩ. Na o toguo ũiga wau wa gwetera macira maya, karatathi ga gatano ka ngathĩti ya The Standard nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ mũmbunge ũyũ wa kũrĩa Kapseret, Oscar Sudi, na ũrĩa kũratuĩka rĩu agũmĩirwo nĩ thitango igĩrĩ cia kwaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ kũrĩa mwena wa igoti rĩa Naikuru, na gũkorwo agĩkĩaria mĩario ĩrakĩoneka mĩario mĩrũrũ na ĩngĩ ya kwaraganĩra gĩtĩo. Mũmbunge ũyũ rĩu enja na bail ya ciringi 500,000. Nĩ akorirwo akĩregana na thitango ici tarĩki 7 mweri wa 9 o mwaka ũyũ twĩ thĩinĩ, 2020, 2020 ti last year? Last year. Hey, mweri wa 9 last year, na nginya cira ũndũ ũyũ ũrarĩka nginya ũmũthĩ, na nĩ ũira ũrĩa ũrakĩrutwo nĩ nginya honge cia kũhũrana na mĩario ya gũcogera ngũĩ, rũhonge rwa NCIC, na ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ andũ gũkorwo magĩtwarithia na mbere ndeto cia rũmena kana ingĩcogera thayũ wa mũingĩ. Na kũringana na aira arĩa makĩrũgamĩtio gũkorwo ma akĩheana ũira wao igũrũ rĩgiĩ mĩario ya Oscar Sudi na video ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka, kũratuĩka atĩ ũthuthuria wekwo Mbaranginyo, ũyũ nĩ investigator Wycliffe Mwatu ũrakĩheanaga ũira ũyũ, na akoretwo we arĩ in charge ya maũndũ megiĩ social media, na andũ magakĩrwo makĩmenyere, tondũ nginya kũrĩa social media nĩ wakĩona kwĩna andũ arĩa makĩhetwo wĩra wa gũtuiria ndeto cia mĩario mĩrũrũ na mĩario ĩngĩcogera thayũ wa mũingĩ. Na rũcira ũcio no ũragĩthiĩ na mbere, na kũrĩ mĩario gwakĩrirwo akiuga akĩaria mĩũru na ĩrĩa gwatuĩkire nĩ ĩragĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Thĩna mũnene no ũcio wa gũkorwo gũtikoragwo na timeline ya macira bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ndaiguĩte mũcirithania mũnene Martha Koome aiyũkia wa matamu ma ũtongoria akiuga nĩ ekũgeria gũtigĩrĩra macira nĩ marĩkaga na mĩaka 3. No macira megiĩ ngukumio na macira megiĩ hate speech, tondũ nĩ maratwarana nginya na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na wathani, ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu magathĩkĩrwo timeline ĩtakĩrĩtie mwaka ũmwe, cira ũgakorwo ũtuithanĩtio nĩgetha gũkagĩa na mwerekera makĩria. Ta rĩu ũguo wagweta ũhoro wa twagweta ũhoro wa macira gũkorwo magĩikara, ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily karatathi ga 15 ndĩrona macira merĩ, cira wĩgiĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, ũrĩa agwetetwo na ũhoro wa ngukumio ya 588 million. Cira ũcio no ũrathiĩ na mbere ona wĩna mogarũrũku marendekithio kũgerera wabici ya DPP, na harĩ ona cira wĩ haha wa gavana Sonko. Ũgakora ayerĩ mangĩkenda kũrũgama, thengia ya gũkorwo gũkoretwo na perception ya maroro mamegiĩ, mangĩkenda kũrũgama, angĩkorwo macira maya matigũkorwo matuithanĩtio, gũtigakorwo na gĩtũmi o gĩothe kĩa kamĩtĩ ya IEBC kũhota kũmagiria, tondũ ũngĩhota tu kũgiria mũndũ angĩkorwo nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo na anyitĩkana na mahĩtia. O toguo wakiuga, nĩ tũkũyoka maũndũ maya nĩ magũkorwo magĩteng'eria twata. Rĩu ũthuthuria wa Sudi wambĩrĩirie mwaka wa 2016, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ no tũraria ndeto ĩyo, tirĩ tũramenya maratathi maya nĩ ma mwena ũrĩkũ, nĩ Kariũmbangi kana nĩ Rivaroli. Okay, tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũmũrĩke karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard, na kararia ũhoro wĩgiĩ rĩu aruna hakuhĩ a mũnini wa President William Ruto nĩ marĩ na thĩna na ministers ta atatũ. Na mũno makĩria ministers erĩ, mũno makĩria nĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Joe Mucheru. Na ndeto ĩno no ũkũmĩona nginya karatathi-inĩ ga People Daily. Ngwĩciria nĩ karatathi ga kĩnjogu ke ndeto ĩyo nĩ ĩtĩtĩrithĩtio karatathi ka mũgwanja. Ona karatathi ka mũgwanja ga People Daily nĩ ũkuona ndeto ĩyo, na ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩkĩrĩirwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere, na ĩraria ũhoro wĩgiĩ Matiang'i na Mucheru. Kũratuĩka o ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa nĩ monanĩtie mũrũgamo ũrĩa maranyita wa kĩũteti, na kũratuĩka maronania maranyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkorwo akĩrirũkia ũtongoria wa bendera ũyũ mwaka wa 2022. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, maroiga rĩu mũtongoria wa bũrũri eherie Matiang'i na Mucheru, ndeto ĩrakuruhania na mĩhang'o ya gĩthurano, nĩ tondũ aya nĩ monanĩtie mwena ũrĩa maranyita mbaru, na makoiga rĩu angĩkorwo no magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra honge ici rĩ, ũgitĩri nĩ ũndũ crucial mũno makĩria gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ICT kana ministry ĩno, nĩ tondũ nĩ wakĩririkana ũhoro wĩgiĩ nginya ndiũĩ kana nĩ 3G kana nĩ 4G, rĩu twĩ nginya 4, ũgũcia nĩ 3. Nĩ marakorwo makĩhuta magĩkuruhanio mũno, na nginya nĩ mararĩ na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte, o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, kũrĩa makorirwo makĩarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka. Kĩũria kĩnene mũndũ angĩũria nĩ korwo wa minister ũmwe wa aya aranĩrĩire kũnyita mbaru deputy president, aya mangĩroigire atĩ korwo aranĩrĩire kũnyita mbaru deputy president, tondũ nĩ tũkinyĩte harĩa harabatarania gatagatĩ ka rĩu na mweri wa kana kana ona mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, nĩ tũgũkorwo tũkĩona nginya andũ a ikĩro ngũrani makĩonania mwerekera wao wa kũrĩa maranyita mbaru. Ona thengia ya gũkorwo ũndũ ũyũ no ũkorwo na wĩigĩrĩrĩki, kana mĩario no ĩkorwo na bata na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha tũgakorwo na gĩthurano gĩtarĩ na nganja ona hanini, hihi no ũkorwo ũkĩhũthĩka kĩũteti na gũkorwo nĩ gũkorwo tu maronekire manyita mbaru mũng'etheri wa deputy president, ũrĩa nĩ former prime minister Raila Odinga. Tũririkane, bwana Kĩhumo, mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, a minister aya no twaiguire amwe ao makiumũkana na makanĩrĩra kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Tũtiacokire kũigua makĩrwo makorwo makĩeherio. No gatagatĩ ka rĩu na mweri wa kerĩ, mweri tarĩki 9 mweri wa kerĩ, amwe ao hihi ũkorwo hewe ũrenda gũthiĩ kũrũgama, itabidi atang'atuka. Mũingate kana atarĩ mũingate, no nginya akeherera. No hena bata mũno anyiti itemi othe, right from arĩa rĩu mahana tao marĩ mũng'ethanĩro, na arĩa me thirikari-inĩ na arĩa angĩ marĩ mangĩtwo third force, gũkorwo na ũiguithanio ikĩro-inĩ ciothe gũtigĩrĩra tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gũtirĩ na nganja ingĩcũngĩrĩria nganja ta iria ciacũngĩrĩirie thigithigi ya mwaka 2007. Na ta rĩu okorwo nĩ ministers, kũringana na gatiba ya bũrũri matigũkorwo makĩingĩrania na maũndũ megiĩ ũteti ta ũyũ. Nĩguo kwĩragwo, no nĩ tuonete mĩerekera mĩingĩ mũno kuma ya minister matiganĩte. Ona tũgĩkinya waziri Kĩũnjũrĩ agĩkinya kweherio ta waziri, nake nĩ akoretwo akĩonekana aumĩrĩte cararũkũ gũkorwo akĩnyita mbaru mwena wa deputy president. Ũguo ũgakora onokorwo nĩ makoretwo makĩrwo Chesa. matibatiĩ matibatiĩ gwĩkuruhania na ũteti, nĩ tuonete makiumĩra. No aya nĩ critical, na mũno makĩria waziri Matiang'i harĩ ũhoro wa kũnyabara gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. No twĩrirĩrie anyiti itemi ikĩro ciothe makorwo marĩ na ũiguithanio tũgĩerekera mwerekero ũcio nĩgetha gũtikae gũgakorwo na njukamano. Thengiũ mũno makĩria. Hena ndeto tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, ndiũĩ ka mahinda makwa ndĩ na ndagĩka cigana ũna. Nĩ twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, nayo karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ gũkũ Nairobi. By the way, nĩ ũraigua Nairobi kwĩna ũteti, kũratuĩka rĩu Gũkirĩte ki. Gũkirĩte ki. Na iguo ngathĩti ĩrakiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya Raila na Uhuru mũtongoria wa bũrũri, ĩno handshake, kũratuĩka nĩ ĩmwe ya iria cigĩkorwo icũngĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũhorera kwa ũteti gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na nĩ ũraririkana kũndũ kũngĩ ũteti nĩ ũnyitĩte thing'a, no gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũkirĩte o toguo wakorwo ũgĩkiuga, na kũragĩtuĩka maũndũ maya mothe rĩ, gwatuĩka nginya kwĩna Kana nĩ tondũ nginya wa coalition ĩno ĩratuĩka tanyitwo gũkorwo ĩgĩthondekwo gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na former prime minister Raila Odinga, na ĩrĩa kũratuĩka rĩu kwahota gũkorwo kwĩna nginya mĩario ya ũrĩa Nairobi kwagĩkorwo gũgĩthiĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩtanywo mũno tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna mĩario gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee, na hihi no ũkore andũ arĩa mangĩenda kũrũgama megiritanĩtie na handshake partners no merirĩrie kwamba kuona ũrĩa gũgũikara nĩgetha wa mbere mũndũ amenye tigiti ũrĩa akarũgama naguo, wa kerĩ hihi ona coalition ĩyo no ĩrirĩrie gũkamũra ũrĩa ĩkwenda arũgame gĩtĩ kĩu nĩgetha akang'ethanĩra na rĩngĩ candidate ũrĩa ũgakorwo na kĩama kĩa UDA. So far UDA mũndũ ũrĩa umĩrĩte kuga nĩ ararũgama kĩtĩ kĩa governor Nairobi nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Bishop Margaret Wanjiru. Gatagatĩ ka rĩu na mweri wa kana mwaka ũkĩte nĩ gũkumĩra angĩ tondũ mweri wa kana no nginya gũgekwo nominations cia ciama ciothe, koguo nĩ ũgakorwo ona okorwo hena angĩ rĩngĩ marenda nomination ya kĩama kĩa UDA no nginya makorwo maumĩrĩte gatagatĩ ka rĩu na mweri wa kana mwaka ũkĩte. Haha ha coalition ĩno no merirĩrie hihi mũno gũkorwo mekũrehe mũndũ kana megũikia mbere mũndũ ũgatoria mũndũ ũgatoria mwena ũyũ ũngĩ. Tũkĩririkana ithurano igĩrĩ iria ihĩtũkĩte, kĩu kĩngĩ kĩrĩa kĩahotanirwo nĩ ODM Evans Kidero ndatigĩte na hanene Ferdinand Waititu ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩa TNA. 2017 Mike Sonko we nĩ atigĩte na hanene no ti hanene mũno Evans Kidero, ũgakora ũrĩa itwaranaga na rĩu nĩwona Jubilee nĩ yamba yanyitana na kĩama kĩa ĩgũkorwo ĩnyitanĩte na kĩama kĩa ODM makĩpresent candidate. No ũigue ona tũkĩreherwo a surprise candidate rĩngĩ andũ managwetwo kana matarĩ magwetwo. No ũigue rĩngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya kũrĩ andũ marerwo no matuo running mate ũrĩa ũkwaga na rĩngĩ akorwo kũrĩa ground ndararũgama kwao, ũigua akĩendekithio ta gũkũ. For example ta ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth anagwetithanio mũno na gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Nairobi. Hihi na hihi angĩkorwo ndagatuĩka running mate wa Mheshimiwa Raila Odinga, rĩngĩ no ũigua akĩendekithio gũkũ Nairobi, kana hihi a surprise candidate ũrĩa rĩngĩ ũngĩrehwo ta ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, onake ndagĩkorwo arĩ surprise mũno tondũ ona anathengerera kũrũgama gĩtĩ kĩu kĩa governor. Hihi nĩ gweterera tũgweterera tuone na macio mothe by mweri wa kana mwaka ũkĩte no nginya makorwo meigĩte raini. Aya, thank you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwetera tuone ndeto ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩikarĩte atĩa. Karatathi ga gatandatũ kararia ũhoro wĩgiĩ Macharia. Macharia ti ũyũ ũragĩũkire tũramũhe rĩtwa aretwo Mudavadi kana Macharia. Na Mudavadi rĩ araugire we kwa ihinda rĩa thikũ 100 akorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Nĩ karatathi ga gatandatũ ndeto ĩyo ĩtambũrũkĩtio makĩria nĩ agũkorwo akĩarahũra economy ya bũrũri ũyũ. Arauga nĩ kũ jump start the economy in his first 100 days arĩkia gũkorwo akĩiyũkia wathani. Ningĩ nĩ arauga ũhoro wĩgiĩ mathirĩ na arakiuga atĩ nĩ agakorwo akĩgeria gũcokia mathirĩ thĩ ma bũrũri. Arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira arĩ gũkũ Nairobi ĩndĩ arakoragwo akĩheana kĩoneki gĩake kũrĩa arakorirwo akĩhĩta atĩ thirikari yake ndĩgakorwo ĩna nyota wa gũkomba komba komba. Rĩu rĩ ũcio nĩ Macharia. Thirikari no nĩ uga nĩ akanyihia mathirĩ. Mathirĩ nĩ akamanyihia. Ndanatwĩra kuongerera revenue atĩa nĩguo ahote kũnyihia mathirĩ tondũ no anyihirie na mathirĩ na gũkorwo bũrũri wĩna mbeca cia kũmarĩharĩha. Koguo nĩ arabatara gũtarĩria bũrũri kwandandũra makĩria gũtarĩria aratanya gũkwaramia bracket ya arĩhi a igoti atĩa kana kũngania revenue bũrũri-inĩ nĩgetha gwakorwo na njĩra cia kũrĩha tondũ nĩ tũiguĩte mĩbango ĩrĩ ĩratarĩrio nĩ deputy president na former prime minister ũkaigua mĩbango ĩkĩgeria gũtheratherio wegega nĩ atĩ ũguo mageka. Rĩu we kuga ũhoro wa thikũ 100 ti kũiganu, gwĩciria nĩ ekũbatara gũthathaũra makĩria nĩ atĩ ũguo ageka na mũno makĩria kũnyihia thirĩ. Gathirĩ ũnyihagia na kũrĩharĩha nĩguo akarĩha na kĩ gĩkauma kũ ekĩte atĩa nĩguo hihi arabatara atũtarĩrie makĩria. No ũhoro wake nĩ ũrabatara gũikara ũkĩroragwo makĩria tũkĩririkana nĩ akoretwo akĩhokwo agĩtongorie oka kũnyita mbaru Mheshimiwa Raila Odinga, no nake agakinyĩrĩria wakati huu nĩ nginyagia mũico. Angiuga nĩ nginyagia mũico ahota gũgatuĩka arĩa metagwo kingmaker. Ngiuga nĩ nginyagia mũico no wone tũkĩthiĩ kĩthurano akiumĩra namba 3 na twagĩa clear winner, gũkorwo nĩwe ũkehokwo tũgĩcoka kĩa njoko kana mũthiũrũrũko wa kerĩ, tũkore nĩwe ũgakorwo ũroretwo igũrũ mwena ũrĩa ekũnyita wĩke atĩa, ũkorwo hihi nĩguo ũgũkorwo ũkĩiyũkia ũhotani. Koguo ti mũndũ andũ mangĩ afford kũignore, hihi no hau hengĩ economic plan angĩbatara gũthathaũra nĩ atĩ ũguo angĩ arabanga gwĩka angĩheo mweke. Thengiũ mũno makĩria, na no tũthiĩte na mbere oro wega na mahinda maitũ nĩ wa macio nĩ kũinĩkĩrĩria marakĩinĩkĩrĩria na mbere nyinyikanĩrĩirie namo. Reke ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmwood Ventures Limited arĩa makũreheire Masinga Meadows Phase 2 nĩ broti cia kilomita 1 kuma barabara ya rami cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 100,000 tu. Ũrĩhe deposit ya 50,000 icio ingĩ ũkaheo kahinda ka mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Gũkũ kwĩna discount tondũ wa mũndũ ũrathiĩ kũgũra cash na arĩa maragũra me gĩkundi nĩ kũirigĩre kwĩna maĩ na thitima nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria na gũthiĩ kuona broti ici no Jumatano na Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Gũtirĩ marĩhi ma transport na gĩa kũrĩa, ũrugarĩ ndũkiumaga na nda wĩ mũrũmbũiye. Icio ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, na no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Aya nĩ Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Oho nĩ wega ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mbeca ciringi 150,000 nĩ tondũ tũgĩcokereria mbeca icio non Caesar kanengeranĩte thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 7716393 account nĩ mwarĩge kiugo pata ũtũme ciringi 100 ngũne 150,000 paybill number 7716393 account nĩ mpata tũma 100 wĩhotanĩre 150,000. Tũgĩthiĩ na mbere twambe tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria na Njogu nĩ tondũ wa mahinda. Ngatho cia mwanya, kiugo kĩa mũthia. Asante sana. Turirikanie muthikĩrĩria gũthiĩ na mbere na kwĩya mũndũ ũrĩa ũteyandĩkithĩtie kura, mũndũ ũcio ũraigua ta gũkenagia mũno ũtongoria-inĩ wĩna mweke wa gũkamũherithia mweri wa kanana mwaka ũkĩte kũgerera gũthamaka na kura yaku. Koguo korwo ndwĩyandĩkithĩtie kura, umĩra na ihenya wĩyandĩkithie kura. Kĩhumo nĩ ndacokia ngatho nĩ mweke ũyũ. Rĩu ndaumĩra haha niĩ ndĩrathiĩ ndute igoti rĩrĩ njĩkĩre aburoni kũrĩa Ufanisi Beauty College harĩa Mirema Zimmerman gũthiĩ na mbere na gũkĩnyabara arutwo a ũrĩa maragĩthomithio maũndũ matigaine ma hair dressing, beauty therapy, nail technology na mangĩ maingĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ magĩe na skills cia kũmahotithia kwĩyandĩka, tondũ mĩeke ya mawĩra nĩ ĩkunderete na mũndũ ena skill nĩ arahota onake kwĩyandĩka. Yes. Thank you na ngatho cia mwanya nĩ gũka na wĩra ũcio mwega mũrakĩruta nginya mũno cio Ufanisi. Nĩ ngatho. Thank you. Asante. Wega mũno makĩria. Ũcio nĩ Njũgũa wa Cira, nĩwe tuma nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwandandũkĩrwo kana kwandandũra makĩria marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Hena ndeto tũgũcoka nayo karatathi ga kerĩ yegemainiĩ na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia CDF, tũkenia na atongoria matiganĩte arĩa maramereria mata iturwa cia ũtongoria. Ndũgathiĩ kũraihu, ndĩracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Once again ni kwa